Rĩu kwĩ mathemba magĩkoretwo kuo. And handũ ndagerete Friday, na nĩ mũthuri wakĩrĩ na ithemba. Na rĩu a friend of his told me ciana ciake nacio nĩ aracigĩrire. And the most interesting story that they brought from the village is that marethambaga na thabuni ũhanaine na ũrĩa ũthambagia indo. Kĩbandĩ. Who knows? Kana nĩ ũrĩa wa mwarobainĩ. No ũĩ. Taũni mamenyeririe atĩ nĩ kũrĩ thabuni wa gwĩthamba na nĩ kũrĩ thabuni wa gũthambia indo. Kana kĩbandĩ gĩa kũhũra nguo na gũthambia indo. Nĩ harĩ ũyũ ũngĩ wa maratathi ũkunũragwo maratathi-inĩ. Ai, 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 ai. That was interesting. That was interesting. Ciana ici rĩrĩa ciathiĩ na gũkũ icagi-inĩ rĩ, and when they come back, nĩ makoragwo na tũmaũndũ very interesting. Stories to tell. Na observations. Na observations. Especially rĩngĩ cia maũndũ marĩa marona tarĩ ti familiar Nao. kũrĩ o. They are not familiar kũrĩ o. Rĩu kũngĩgĩtuĩka atĩ mwana ũyũ nĩ athiĩ ona thabuni ũrĩa ũthambagia ũrathambia indo kũrĩa gĩcagi. Basically ona okorwo tiguo ũrethamba naguo rĩ, nĩ ũhanaine. Na nĩ ũranunga the same. Wanyita? Nĩkĩ gĩgũkorwo ũndũ ũcio ti harĩ we ti fascinating? It's very fascinating. How now? How? How Tondũ now? rĩu kwao rĩ, nĩ oĩ nĩ kũrĩ thabuni ũrĩa wĩtagwo body wash, nĩ harĩ ũrĩa wĩtagwo hand wash, nĩ oĩ nĩ kũrĩ ũyũ ũngĩ naguo rĩu wa gũgĩthamba wa kawaida. Na kũrĩ liquid wash. Nĩ oĩ nĩ kũrĩ liquid. Nĩ oĩ ĩĩ ũndũ cia mũthemba ũcio, nĩ oĩ nginya yani mathabuni kwĩ mĩciĩ, by the way, mathabuni marĩa magũragwo, you be surprised. Yes. Nĩ kũrĩ thabuni wa gwĩthamba ũrĩa ũigagwo harĩa sinki-inĩ wa gwĩthamba moko. Wa gwĩthamba moko. Nĩ kũrĩ ũyũ ũngĩ wa wĩkagĩrwo wa ũkoragwo wa liquid wa gwĩthamba mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ wa marĩa makoragwo mohetwo na iratathi. Makoragwo me manungi wega. Ma gwĩthamba mwĩrĩ. Na nĩ kũrĩ rĩu wa riko, wa riko nĩ riko nĩ kũrĩ kĩbandĩ. Na nĩ kũrĩ ũngĩ wa ũkoragwo ũmĩrĩirie ũrĩa ũhutagio. Ũrĩa wa kũhutia. Wa kũhutia. Ũcio. Na kanyamũ ga gũthambia. Nĩguo. Na he ũngĩ watiga. Ũrĩa wa kũhũra nguo na macini. Nĩ harĩ ũrĩa rĩu mũhuko ũrĩa mũnene wa Ũrĩa rĩu wa kũhũra nguo na kĩ? Na macini. Na macini. Rĩu mwana ũcio athiĩte gĩcagi ũmũtwarĩte gwa cwe kana gwa tata we rĩ. Agakora tata wao. Agũra ibandĩ igĩrĩ ciatinanio. Kĩmwe kĩaigwo babu, kĩu kĩngĩ riko. Kĩu kĩa riko. Kĩa riko kĩa riko Na marethambĩra nja. Na maĩ ma karaĩ. Marethambĩra nja.